All right. 9. Aha. 10. Wow, murerwa kama mativiti wakinyitanira nawe wako tugika kindu gigwitwo stretch kana kwamba kwinogora twina mundu gwitwo Nyawira nigetha tuingie thiini wa ikereka ria gukorwo tukinogora ciĩga citũ cia mwĩrĩ ni kindu ngoragwo ndi very passionate about tondu riria wanogora mwĩrĩ waku riria wa invest gukorwo ukiuthongia kana ni guteng'era kana ni kuoya kiria uroya kana ni go swim by the way as long as ni ura move mwĩrĩ waku he maundu maingi muno ukuranwo na rimwe ni hotaga gukoma wega mwĩrĩ waku ni ukuigua ni muhuthu na maundu mau mothe na ndikire wika ni wako koragwo ngonererio ngeko rimwe ngaremwo rimwe ngahotana ngakunyita ũgeni nigetha tukorwo twi nawe haha tena mundu gwitwo Nyawi Fitness Nyawira Oyo Nyawira wa Gachevu na Muthe. Yes. Oh, Gachevu is Gachevu is my mom. My mom's nickname is Gachevu. Oh, And I then don't know now my why dad- igo ciothe ngoretwo ngĩciria nĩ Adegi meshirege ni nĩ Gachevu. surname. Yes. That's my mother's nickname. Oh, Yes. nice. Yes. Okay, ne very interesting. I Nĩrĩtwa know. very interesting. Then arogano no digũkũhe Okay. Aba tũgeithie nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Mũrĩega mũno kwa marĩtwa njĩtagwo Nyawira wa Muthe. Gwitũ nĩ Rware. Nyeri. No haha njũkĩte nĩ ũndũ wa fitness. Tũnogore ciĩga, tũhote gũkua mĩĩrĩ itũ, tũhote kũranwo na mĩrimũ, tũhote kũrĩa wega. Oh yes. Yes. Right. Aye. Mũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ũtwĩre kwenda twĩke atĩa. Ũmũthĩ ndĩrenda twĩke full body workout. Okay. Mwĩrĩ wothe. Mwĩrĩ wothe. Yes. Yes. Nĩguo. The only thing tũtekũrutithia wĩra no kĩrĩa no magego. No magego tondu kuhuria ntukuhuria gucoka na iguru ni koragwo ni wakagithio out uguo gucoka na guku ngingo iki o ngingo ika. Yeah. Okay. But nuramenya commands ciothe ciumaga Mutwe. kĩongo. So everything is working. Na ni meant kondu rimwe heri muiguaga Mind over body. kuhota kuoya Tugaga mind over body. wageria weciria Mind over body. Yes, Tondu yes. the moment weciria hakiri-inĩ ciaku nĩ ngũhota. That's it. ni uhotete already. Nĩ wahota. Okay. Haya. Rĩu rĩ Yes. nĩ tũgwĩkĩte stretches koguo no kwanjia Na gu stretch igire ni gwa bata muno. mũno Ni kugiragiriria maundu maingi. nĩ kũgiragĩrĩria injuries. Yes. Nĩ gũtũmaga mwĩrĩ ũkorwo wĩ ready nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũkũrutithia. Yes. Na ĩtũmĩkaga kũwom mwĩrĩ. Okay. Yeah. Okay. Ni ta kururumia ngari. Aya. Thaa icio ũtigĩte ngari nĩguo Uiro ya wambate. Yes. Ĩyo Niguo nĩ stretching nĩ ikaga. stretches, yes. Haya, riu gitwire haya Rĩu twanjĩrĩrie. tũkwanjia na jump squat. Aha. Count ya 10 Okay. maita matatũ. Okay. Haya. Riu tuonie nigetha riu tunyite na nĩ kũrĩ ya beginners. Beginners nĩ ngũmonia Okay. no rĩu reke ngwĩkĩre demonstration nĩguo ngĩonia beginners nawe ũthiĩ na mbere. Okay. Haya. Iguo nĩguo 1. 10. Yes. Okay. Haya. He mũndũ ũkũremwo no wĩke ũũ. Oh. Tondu mũndũ ũtekũhota kũrũga rĩ. Yes. Nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani rĩ. Yes. Ũkũmũhe kĩndũ at least mwĩrĩ nĩ ũgũthiĩ. Okay. Mwĩrĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmove ona korwo ndegwĩka exactly Okay. kĩrĩa ũrenda. No tikuhota te ti ũndũ wa kwenda no he mũndũ gaga ndikwenda aca nĩ ũndũ wa nguraro. kwenda no ũkorwo wĩ Kana mũritũ mũno ndũngĩhota kũrũga kana ũkorwo wĩna kwĩ hĩndĩ wagurarire maybe iru kana thũng'wa. So nĩguo ndũgekĩre pressure nyingĩ harĩa wagurarire wĩkaga kĩndũ gĩkũhota gũkũ-relieve. Okay. Yeah. Haya. So tũrathi hamwe. 10. Haya, no problem. Team tempo. Haya. Haya, 3 2 1. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Aha. Maita matatũ. Yes. Tukaba kuhorera. Set ina 10. Okay. Set ithatũ. Na tuko urugite maita 30. Okay. Haya. Haya, tucokere ho rĩngĩ. Yes. Haya. 3 2 1. Let's go. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Ni ndatu ade maguru. Omuthi yuma like this. Ni rari. Yari iyo. Ile rekire hapa poti. Mauru maune ma iyo. Yes. Haya. Na kwena karuo bado. Haya. Ria gatatu na ria muthia niguo twaji waka tegi. Okay. Haya. 3 2 1. Uhia. Riu ungihota kuoya mwiri waku ni uguo. Nani? Kurugia Na kira. baidwe kuhoma bado no part ya workout. Tondu ni mahuri maku makoragwo maki exercise. Oh, you exercise the lungs. Yes. Na nikio andu na mainaga meragwo ma exercise. Tondu ni thauti marama. They actually mainaga na. Oh, itagwo core. Haha. Thauti yumaga core. Go no kuhota go project. Kabisa. Kwa riria ureka workout eno. Mahuri maku makoragwo wira. Ngoro yaku ikoragwo wira. Oh yes. Na meciria makoragwo overdrive. Yeah, urathie Gothie. Wena safari rally ni uguo. Na bende na gutiri undu ungi ungiciria rira ora workout. Nike wiragwo angikorwo we depressed. Ajia workout. Go workout. Tondu meciria maku kuma hau meguka mahoreire. Ahora. Ikoragwo ihana ta remote ya mwiri. Ya ikahinya mute. Okay. Haya, the next one. The next one. Okay. Oh. Ora tuweke rigi. Tagani maguru hanini. Ogwa? Oh. Haya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay. Eno he mundu utekuhota kuruga uguo. Ndemucokie he Daudi Kabaka. Omundu athie eke twist. Na ti weke kahora. Weke in a way mwiri ni ukwanjia guthithina. Okay. Yes. Speed. Wewe ongere speed. Yes. Tondu rakiruga. Tondu ndurahota kuruga. Okay. Tucokere ho ringi. Yes. Aya. 3 2 1 turajia mwena wa motho. Left. Yes. Okay. 3 2 1. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay. Yakadwa dau. Ure turaina twist haria dance floor tukoragwo twi workout mbaya sana. Oru muno andu magithinaga. Very ona alevi no uria matamenyaga. Alevi ni magoma wakete au ndoka mahevi. Ekende mwire. Johi nginyia nini? Andu aya no makorwo very fit. Yeah. Very fit. Because when you dance sometimes you really andu aya mekaga a whole process ya